mburore muno mwanengera kiama kimwe mikura icio ciothe mumenye kiama kiu gigaciraga kuringana na andu akwao ti andu akwanyu andu akwao na we ni ukageria guthondeka kana gucira cira wa andu akwanyu na ni ukaremwo tondu mitiria watuite ya gwaka nayo ni waheanire riri ukuigua ati kwina wave ati kwina kiama kina wave ya gukua andu wiharirie na wihuge ati hindi yo niguo hindi ria ugicagura mutongoria moru muno agothumbure miaka 5 uguo ni haria ndugamite ni atiriri no nginya take time ya gwithurira kiama kiria kiagireire na ndaigua ngurugama independent ucio iyo ni constitutional right yakwa tondu Thika ndarugamite the independent na kwariama nitumikite history Thika tondu tuhetwo iheo cia constituency national constituency award maita meri na gutiri kuonekana undu tocio uguo tikuga ati watwarwo kana wacagurwo na kiama niguo kuruta wira apana gucagurwo na kiama no kindu twitaga euphoria iyo ri icoka ikanina mweri umwe gathira mukajia kuona thirikari ino thirikari mundu ndari mwega thirikari yo tinjega ni euphoria iyo ri twimenyerere muno ucio ni murimu iyo ni cancer na no nyende gutheria muno especially guku Thika riria munini wa president deputy president Ruto okite guku Thika na giuka mwena wa Gatundu North nima neranire ciringi milioni 5 na neanire ciringi milioni 5 na ciringi milioni 5 tukihe andu na in fact twina record tuheanire mbeca icio ciothe na M-Pesa nima tukiri ateti no tuwega guthukiria mutetiritwa nundu wa maundu matariho nima na ningwenda ku put this record straight ati munini wa president neranire milioni 5 guku Thika na Gatundu North na mbeca icio ciothe ni arehira in full na mbeca icio ciothe na ciaheanirwo na ciaheanirwo na M-Pesa na twina records na hagikohe mundu wari anyite mbeca icio na ndanyitire bado turi na records icio no tugwethere haria no turare haria hata angihitana no ndigwite ona hanini mundu uranegena ati ndanyitire mbeca icio